momori wana momorera wana raganderia ithogori na irema Ngai we munene Ngai we mutugia mukira ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmundia mwaki Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Amani arĩ kĩrĩma gĩa Moridekaĩ kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekaĩ Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma akwa ndanona irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena.
nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.
Ngai ciũria ngona tata njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia Ngwĩciria rĩu nĩ kũrathiĩ wega. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina, na gũtirĩ hĩndĩ icenjagia ona kana ikagarũrũka. Ngwĩciria rĩu harĩa ũrĩ nĩ ũratũnyita wega na ũgatuona wega, na ngũhope na harĩa hagĩtigarĩrĩire no hekwagĩrĩra mũno, na maũndũ mothe marĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka gũtirĩ ũndũ ategwĩka. Maũndũ marĩa twĩrĩire gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Mũgambo ũrĩa arenda tũigue no tũkũigua na no tũkũũnyita. Ũguo gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, maũndũ mothe nĩ mega. Na ũndũ wothe ũkĩagĩra rĩ, no ũkoragwo na mĩikũrũko, marima na maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Area-inĩ ĩrĩa ũrĩ, o hau nĩho hinya wa Ngai witũ ũkuonekanĩra. Nĩho ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekanĩra. Nĩho kĩama kĩrĩa wetereire ũkwamũkĩra kĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O hau ũrĩ noho gũtapĩra that anointing na nĩ gũgũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Meciria ma Ngai witũ atwĩciragia meciria ma thayũ. Meciria ma Ngai witũ atwĩciragia meciria ma gĩkeno. Mĩbango ĩrĩa Ngai witũ atũbangagĩra nĩ mĩega na nĩ mĩnene na nĩ tũkinyagĩrĩra. No nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa, na gũtaũkagwo nĩ ihinda rĩrĩa hinya wa Ngai witũ warekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kuma twamenya tũrĩa kĩama kĩa andũ a Ngai, guoya nĩ ũthirĩte thĩinĩ wakwa, guoya nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku. Na ndĩrakwĩra ũthikĩrĩrie mũno ũhoro wa kĩama kĩa andũ a Ngai. Nĩ ũkũheanwo na njĩra nyingĩ, nĩ ũkwario na njĩra itiganĩte, no origin yakĩo ũmenye nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũikare ũkĩmenyaga we nĩwe waigua mũgambo ũyũ wĩ wa mbere, na nĩwe ũraũiguire wĩ wa mbere. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya nĩ kĩama kĩrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ndĩrenda tũingĩre o thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13, na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 verse 12, na tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 13 tũthome tũnyitithanĩtie,
tuthii uguo nginya haria kamũra-inĩ ka 14 o tũnyitithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 13 verse 12, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rũu rũkagwa rĩ, githĩ mũtigakĩũrio ũũ, kĩguni kĩa wĩra ũrĩa mwarutire wa gũtenderia rũthingo rĩ kĩrĩ ha? Kĩguni kĩa wĩra ũrĩa mwarutire wa gũtenderia rũthingo na mũnyũto irugĩtwo rĩ kĩrĩ ha? Ona ũngĩhoera mũndũ akue rĩ, na ũrathĩre mũndũ ikuũ na ũrotere mũndũ ikuũ rĩ, na ũtigĩrĩre nĩ wamũthinĩkania rĩ, na ũtigĩrĩre nĩ wamũbacania rĩ, ũkũgunĩka nakĩ? Ũngĩheo mbeca ũrage mũndũ rĩ, ũngĩheo mbeca ũtemenge mũndũ rĩ, ũtigĩre mũndũ ũcio nĩ atiga mũtumia wake wa ndigwa rĩ, thima atumia aingĩ nĩ makenaga mũno athuri ao makuĩte, na athuri aingĩ nĩ makenaga mũno atumia ao makuĩte. Nĩguo njĩrirwo mũthĩ nĩ mũndũ, ndamaka mũno. Ti andũ othe makoragwo na kĩeha gĩa gũkuithia athuri, na ti andũ othe makoragwo na kĩeha gĩa gũkuithia atumia, no andũ a kĩama kĩa Ngai nĩ moĩ gĩkuũ nĩkĩ. Makire mũno nĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ, Bwana asifiwe sana, na ndaigua kĩeha mũno. Anjĩra we ndamakire mũthuri wake akua, na ndaiguire kĩeha tondũ nĩ ahoyaga akue, no nĩ amakĩtio nĩ kiugo gĩkĩ tondũ kĩguni gĩa gĩkuũ gĩake rĩ ekũnjũra, tondũ nĩ aragĩthomirie atĩ gĩothe rĩ kĩrĩ ha rĩu, na ndigũkĩmũgweta rĩtwa mũtikamũnyarare mũno. Anjĩra gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa twaragia na wa ndigwa, aingĩ ao nĩ gũkena makenaga, athuri aingĩ ao nĩ gũkena makenaga. Ndariu haya nĩguo gũthiaga, nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũthiaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũkũhota gũkĩgũithia rũthingo rũrĩa ũkũhota kũgũithia rĩ, na mũnyũ ũyũ ũtũirugĩtwo rĩ, ũtũirugĩtwo wega rĩ, warũgũithia wateithĩka nakĩ? Tondũ nĩ ũkũhota kũnũha kĩrĩa ũronũha rĩ, no ti kĩndũ kĩnjĩgie, we niĩ gĩakwa ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota kũnũha, ona kĩndũ kĩa andũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kũnũha. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, ũngĩhota kũnũha rĩ, kĩguni kĩrĩa ũngĩgunĩka nakĩo kĩrĩ ha, na nĩ gĩakĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ makire mũno, na thimũ ingĩ anga ndiũĩ kana nĩ kuoya itarĩoyaga, tondũ rero kaũndũ ga gũkũmakia o mũthenya, kaũndũ ga gũkũmakia o mũthenya o mũthenya o mũthenya, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩguo arauga kana nĩ ekũnjĩra gathime? Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩkorwo mũtekwaranĩria na mũthuri waku na mũtekũiguana, tiga kũmũhoera ũru, tondũ ũgũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa andũ a Ngai. Angĩkorwo maandĩko moigĩte tũhoyagĩre thũ citũ rĩ, ndũmũhoere wega. Ona ũngĩkorwo mũtekũiguana na mũtumia waku, tiga kũmũhoera ũru, ũgũkorwo umĩte kĩama-inĩ kĩa andũ a Ngai, na ũgũkorwo ũhonokio waku ũhana mũnyũ ũcio urugĩtwo, ũkaga gũithĩrana wega. Mwathani arotũririkana mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona he hĩndĩ thimũ ĩhũragwo ngaria na mũndũ ngehũra kana haha, nĩ ũhoro ũrĩa ũheirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa masacrificaga ciana ciao rĩ, warĩkia gũsacrifice mwana ũcio rĩ, umithio ũrĩa wonaga ũkĩrĩha rĩu. Andũ arĩa masacrificaga athuri kana atumia ao rĩ, umithio ũrĩa wonaga ũkĩrĩha. Ndũtigane na mwana we nĩ athiire.
Tondũ ndatinda ngĩona kanyamũ karathiũrũrũka ka mũini ũrarĩ wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ka Nigeria. Ruo rwake rwĩ atĩa? Gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ yake rĩ, rũgano rwake ũngĩheana atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũrũme? Korwo tũramenyaga nĩ kũrĩ andũ mehakaga maguta ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehakaga maguta ũtungata-inĩ, ndũngĩmũhutia na ndangĩhutĩka ũtungata-inĩ. No aingĩra mũciĩ ti wa kĩama kĩa Ngai. Ona niĩ tokorwo nĩ gwĩtua ndĩtuaga, rĩu ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia gũtinda ũkĩnjikĩria tũmecĩnji kĩanga kĩarekire. Rĩu ũcio naguo nĩ ũndũ ũgũthiũrũrũka andũ meciria, tondũ Saitani nĩ arehaga ũndũ wa gũkuĩra andũ meciria. Ndiroiga ndaragocaga Ngai, no gwake mũciĩ nĩ aragocithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ arahonokete maitho-inĩ ma nyũmba yake, kana arahonokete maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ? Bwana asifiwe sana. Advice iraheanwo rĩrĩa mũndũ akuire ciake, and then ndũgatuĩke wa gũtahagwo nĩ maũndũ marĩa wona merĩera-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ mararĩra, na ndakwĩrire niĩ ndingĩka interview ya mũthuri na mũtumia matarĩ erĩ hau. To mũtumia gũkũhe ũru wa mũthuri, mũthuri gũkũhe ũru wa mũtumia. Na wathikĩrĩrio kaigua nĩ makũndũ kũu kwĩrĩ nĩ kũrũrũ. Na ici tũndũ tũrĩa tũmakagia, tũtagũtinda tũnjĩkĩrĩte kĩeha, ti arakuire nĩkĩ? Anga aca. Ngai witũ ona ti wa ciakuo, Ngai witũ nĩ wa ithuĩ tũtigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ ahunjia igana mararĩra? Ũreciria nĩ atumia igana ahunjia mararĩra? Nĩ kũgererio ruo-inĩ nĩ athuri ao, nĩ kũgererio ruo-inĩ nĩ atumia ao. Nĩnyuĩ na gũkũ njarĩ mũmũĩ Bishop, no akinya mũciĩ ahana makanga magũceha rũgiri. Bwana asifiwe sana. Mũtumia na gũkũ nja no mũkorwo mũmũĩ ta mũhunjia na ta mũini wa nyĩmbo cia gospel, no akinya mũciĩ ahana mwendia wa makorobia. Bwana asifiwe sana. Tũtigithiei maũndũ maingĩ andũ a Nigeria. Aragocaga Ngai wake na arakuire arĩ wiki. Ithuĩ twĩ muoyo. Na korwo maũndũ marĩa marario nĩ mamarĩ, ũndũ ũcio ũkĩhinga rĩ, mũnyũ ũcio ũrũirugĩtwo rĩ, tondũ rũirugĩtwo wega kana nĩ rakĩrugĩtwo wega, kĩguni kĩaguo kĩrĩ ha? Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroria. Ona twatenderia rũthingo rũu rĩ, Bwana asifiwe sana, kĩguni kĩa wĩra ũrĩa mwarutire wa gũtenderia rũthingo rĩ, kĩrĩ ha? Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mendaga kwamba gwĩta interview mũno cia atumia. Tondũ mũtumia arĩra rĩ, mũkuona ũguo aroiga nĩguo. Ndirokuona interview-inĩ ũyũ wa Theophilus we. Kĩguni kĩa wĩra ũrĩa mwarutire wa gũtenderia rũthingo rĩ, kĩrĩ ha? Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ti itherũ nĩ gwatũra ngarwatũranga na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho nĩ ũndũ wa mathũgũta makwa. Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mathũgũta ma Ngai nĩ ũramenya ũrĩa makanĩte na nĩ ũramenya ũrĩa matariĩ, mahana ta mwaki. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkagĩa mbura ya kĩboboto nĩ ũndũ wa marakara makwa, ona mbura nene ya mbembe ĩrũnine biũ nĩ ũndũ wa mathũgũta makwa. Kamũra-inĩ ka 14. Ũguo nĩguo ngagũithia rũthingo rũu mũtenderetie na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega. Nĩ tũtenderagia andũ na marĩtwa, tũgatenderia andũ na bishop. Rũthingo rũgatenderio rwa bishop, rũgatenderio akonekaga mwakĩku wega mũno, no hatirĩ wĩra. Rũthingo rũgatenderio rwa pastor, rwa reverend, rũgatenderio no hatirĩ wĩra. Tigai kũruta wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũingĩ, ruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkarũmanĩrĩre, maandĩko moigĩte ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Ũguo no ta mũingĩ kwĩra tiga kũrũmanĩrĩra na mũingĩ warie maũndũ ũtoĩ na ũndũ ũtarĩ na ũira waguo. Bwana asifiwe sana. Kũrũmanĩrĩra na mũingĩ uge ũrĩa kũroigwo. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ũrĩa mũhakaga mũnyũ tiguo ndĩ. To gũkorwo ũrĩa mũhakaga pastors a Theophilus mũnyũ tiguo marĩ. Ũguo tiguo matariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na atumia makadibaicwo mona nĩ kweha more. Na hau kĩanda hakandĩkwo inkuo onogo Ngai nĩ athũire ndigano rĩ. We ndũkahunjĩrie mũtumia ime kwene. Thiĩ wake gwaku. Andũ a kĩama kĩa Ngai nĩ a kĩama kĩa Ngai. Na maũndũ makĩritũha kũrĩ njĩra ĩrĩa ĩhũthagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩama kĩa Ngai gĩciraga na kĩhoto. Kĩama kĩa Ngai gĩciraga ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kwĩ maũndũ matanguoyohagia ma gũtũmĩrwo na thimũ ici. To nĩ macio. Makwa nĩ gũka mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Makwa nĩ magũka mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũkaranĩria na inyuĩ. Tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda. Na tũgathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. No tũtikũrũmanĩrĩra na mũingĩ tuge ũrĩa ũroiga. Aca, niĩ roho wa Ngai ndarĩ ũndũ akũrĩithie. Na nĩ thikagĩrĩria mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ona arethikĩrĩria mũgambo, tiga gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nawe ũkĩrĩ mũini nyĩmbo njega mũno. Onawe ũkĩrĩ mũigi maandĩko ngoro-inĩ mũno na meciria-inĩ, ũkĩrĩ mwathĩki mũno. Wathiki ũcio ko no woneke handũ gũtambũrũkĩrio rĩ ũngĩkĩgĩa igweta mũno. Ona ũngĩkĩgĩa ngumo gũtũkĩra. Gũtuĩke mũtumia ũrĩa mwathĩki mũno wĩtagwo Grace Njoki Rahab na Grace Moraya na Mwende Mumo. Andũ ega matambũrũkio. Ũkona kambuni ciothe nĩ irakwenda. Kwanja ũkandĩkwo nginya hau kĩanda atĩ nĩ wacoketie cĩnji ya ciringi 2 kambuni-inĩ. Itonga ikamakio nĩ we. Igoka gũkuoya. No wainũka gwaku rĩ, cĩnji ndũcokagia ya nyeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gũtahagwo nĩ maũndũ marĩa marĩ na mũingĩ. Na rĩu ũrĩa tũtahagwo nĩ waves cia andũ nĩguo tũtahagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩguo tũtahagwo nĩ andũ kũrikĩra mahoya-inĩ. Na ũndũ ũcio ndingĩrĩo nĩ mũtwe ũngĩ waria, ndũgecirie atĩ nĩ ngũgĩa na attack. Haya. Okay. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14. Ũguo nĩguo ngagũithia rũthingo rũu mũtenderetie na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega.
mĩnyũ ĩrĩa twakaga nayo ya gwĩciria mũndũ nĩ mwega, ko taramenya mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga angĩ moigaga nĩ agima na ti agima, no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ andũ aingĩ. Niĩ ũcio mũini ndĩmwĩtigĩrĩte mũno, arĩ na ũguũrio wĩ igũrũ mũno, na mũndũ akwĩra nĩ mũgima ũgetĩkia nĩ mũgima, no kona ndarĩ kawathe no kamũikĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga ndĩrũmomorere thĩ tĩĩri-inĩ, rũgiri rũu ndĩrũmomorere thĩ tĩĩri-inĩ rũthire, na Ngai ekũmomora thingo nginya ona ithuĩ twĩna taitũ andũ mamake. Ngai nĩ egũcimomora. Kwaya gũkorwo nĩ thingo Ngai aramomorire ciakĩtwo na mũnyũ tũirugĩtwo wega, na ithuĩ tũtindaga tũnyitĩrĩire mũnyũ tũirugĩtwo wega atĩ na tũkarĩra. Rĩu haha wĩ Kenya tũrarĩrio nĩ mũndũ wĩ Nigeria, gũtiga ũrimũ. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka. Ingĩkorwo ndĩ mũnyũ tũirugĩtwo wega, mbura ya kĩboboto yoka no kũharagania na thire, na mũtigwo mũkiuga ũĩ Bishop Gĩthire, ũĩ Mwathani, mwanake mwega mũthaka wĩ wehe, mwanake mũrũngarũ mama nĩ athiĩ. Ĩyo famĩlĩ yakwa nayo ĩroiga Ngai nĩ thengio nĩ gũtwehereria ruo. Nĩ example ndĩraheana, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, natua kũmomora rũthingo amomoraga ona taitũ ci igũrũ tondũ nĩ Ngai. Atĩ nĩ Bishop ũrĩkũ ũrang'athĩirie gĩtheri, ndararĩa na ndaranyua, rĩu ekũrĩa kanyũmba-inĩ kandũrĩka? Nĩ Bishop Gĩthire wa Nding'ũri. We ũgatigwo ũkĩrĩra, na rĩngĩ nĩ Ngai ũmomorire rũthingo, nĩwe ũrũthengirie. Rũtige kũgia andũ na rũtige kũhenia andũ. Andũ metuire araika nĩgetha mahote gũtaha meciria ma andũ aingĩ. Kakwĩ mũndũ warĩ thauti ta Saitani, akĩharũrũkio rũthingo rwake rũkĩmomorwo, akĩrũikũrũka na gũkũ igũrũ rĩgĩtũcaĩra rĩkiuga ũiya wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ. Ariĩ na arĩ ithe witũ kũrĩa thĩ kaĩ mena thĩna-ĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũtigage gũtahwo nĩ maũndũ. Ngai ekũmomora nginya taitũ ici citũ mwage ũira tondũ nĩ Ngai. To ciĩna ũhinga, ciĩna waganu, ciĩna rũitho, ciĩna rũmena, Ngai nĩ egũcimomora. Itimomoretwo. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama wega na gũtua matua mega na marũmu, na o hau ũrĩ hau noho kũrathimĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũhunjia ũmwe wakuire, akĩrĩria andũ mũno Nairobi, na ta ciumia igĩrĩ thiru akoretwo anjĩta kũnyonia kũrĩa mbete igĩragwo. Akĩnjĩra handũ hotindage hau na andũ atatũ-rĩ, ndũke nguonie kũndũ ũgũthiĩ kuoya gakai ka Ngai igana rĩa 50, ngĩmwĩra ũrohoragana nako, ũhote kuoya indo cia andũ aya kuoya. No hĩndĩ ũrarũgama mbere ya andũ-rĩ, inyuĩ mũrona tarĩ mũnyũ urugĩtwo wega. Na ndiathire mathiko. Wandirikana my brother Njũgũna anjĩrire tũthiĩ mathiko, ngĩma ndigũthima ũcio, sitaenda. To niĩ ndĩmũĩ ũndũ ũngĩ,
na inyuĩ mũmũĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Beta tiga ino yandĩkĩtwo Rachel Wangari ona tiga ĩrandĩa kara nĩ nyinyi rĩu nĩ norete mũno, nĩ ĩrandĩa mũno, nĩ ĩranyita mũno. Nĩngũcoka kũrĩa ici ingĩ nĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Ndakũgĩrĩra gakai kangĩ kangiri 150 ngũhenie. Wewe wĩciragie nĩ mũnyũ urugĩtwo wega. No nĩ muna ithe tiguo tũrathomire ũhoro wa nabia ya Mathara. Bwana asifiwe sana. Ekana mũkwenda njuge atĩa kana nginyie hau. Ũkĩmuona na mathaga akĩhunjia harĩa pulpiti-inĩ, kwanja rĩngĩ humbĩte nguo cia kĩgongona ũrĩa ndĩhumbaga tondũ nĩ mũkĩnjũĩ nacio, nĩ mũgwĩkĩrwo rwĩmbo rwa kĩgongona, mũrore nguo icio muone nĩ thaka na nĩ cia goro. Warora ũguo kũona ũrĩa nĩ mũnyũ urugĩtwo wega. Rũrĩa nĩ rũthingo kũrĩ no igũrũ rĩrarũtheria rĩkona gĩko. Ngai akona ndũkũhĩnga andũ akwa hĩndĩ ĩngĩ, mbura ya kĩboboto ĩgoka ĩgakũhata ũgaikia iria-inĩ na ũhoro ũgathira na maĩ magatherera, andũ magatigwo makĩrĩra. Nĩ tũrĩtiga gũcaya nĩ maũndũ mamwe, tũcayio nĩ Roho Mũtheru wiki. Bwana asifiwe sana. Thiĩ kana nĩ tũrataũkwo kana twĩ toro, nĩ mũkomire andũ a Ngai kana tũkinyie hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ ũĩ andũ a kĩama kĩa Ngai rĩ matiteng'agĩrĩra maũndũ. Taririkanaga he mũndũ ũmwe mũrata wakwa mũno wĩ bũrũri wa UK anyendete mũno, nĩ angũrĩire mabling macio na marĩ gũkũ. Ngima nĩ tondũ wa kũhĩnga kanitha wa Ngai na matinjũĩ ũguo ici ndingĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikafaa na nĩ cia goro mũno. Akĩnjĩra Ngai ndigwĩcirĩtie, ngĩmwĩra ingĩkĩra ici nĩ ngũhĩnga kanitha wa Ngai, ndiĩkũrĩkana ũrĩa andũ manjũĩ na iria igĩragwo nakũ. Ngĩmwĩra nĩ thengiũ na Ngai akũrathima. Aiguire ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno. Ngĩmwĩra ici nĩ thaka na nĩ njũĩ wĩ genuine ũkĩndehera, no kanitha wa Ngai rĩ nĩ ũgũkũrana iria iraheanĩrwo rungu rwa iria nĩgetha igucĩrĩrie andũ na ici ciakwa. Ti gwĩkĩra itangĩkĩra ndĩ ngingo njega mũno, ona akorwo tũgũrũ ndĩrakwĩrire nĩ ta twa thitobu ngingo haha ũguo rĩ, haha ũguo shape Ngai witũ nĩ ahete, no tũgũrũ na gũkũ ũguo twaicũhirio gĩcekeha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩkĩra yage kũnyita mwĩrĩ na thakare, no naguo rĩ kanitha wa Ngai ndawĩiga ha. Maũndũ mangĩ twagaga gwĩka nĩ tondũ wa kanitha, nĩ tondũ wa Jesu Kristo, tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko, othe nĩ a Jehanamu. Akĩnjĩra na nĩ mona ndigwĩcirĩtie na akĩrira mũno akĩnjĩra Ngai na ti gũkũgeria ngũkũgeragia, no warora ngoro thĩinĩ ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ. Nĩ tũmenyaga mũndũ wĩ na ũndũ na mũndũ ũtarĩ. Nĩ kĩheo gũkũrehagĩra akenete, ndoima na ũndũ. Akĩnjĩra Ngai rĩu ngũcenjania indo ici nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithirona nĩ mwana njĩra atĩ ingĩkĩra mũngĩambia kuga he handũ hahĩtanu, tondũ kũrĩ ũrĩa mũmenyerete. Ta rĩu ngĩũka haha na gĩkuũ kĩrĩa kĩa Maathai, mũbuto wa gĩkuũ kĩu kĩa Maathai, mũbuto ũcio na gĩkoi-rĩ, mũngĩkĩona tarĩ mũndũ wakwa ti mwareherwo mũrigĩtwo atĩrĩ ũyũ mũndũ nake-rĩ nĩkĩ aronire rĩu haha. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũrĩ mĩhumbĩre ũngĩambĩrĩria gũcenjia andũ mambie kuona ũyũ nĩ ambĩrĩria gũteretha ũyũ nĩ ambĩrĩria kwehera kĩama-inĩ kĩa Ngai, kĩa andũ a Ngai. Na wambagĩrĩria ũrĩ o wiki. Tũingĩkĩra ũcio mũkĩambata kĩrĩma. Ĩma ona rĩu rĩ itekĩrĩte rĩ hoyagĩrai. Nyitagĩrĩrai ngoro ĩno na meciria maya. Thũ nĩ nyingĩ inumagia na mĩgongo na mbere na mwena ndehũgũra no thũ, nderora ũũ no thũ, ndarora ũũ no thũ, ndarora na thutha no thũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Tukinyĩte kamũra-inĩ ga kĩandũ a Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, ũguo nĩguo ngagũithia rũthingo rũu mũtenderetie na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega, ndĩrũmomorere thĩ tĩĩri-inĩ o nginya gĩtina-inĩ kĩaruo kĩguũke. Rũthingo nĩ rũkagũa, ta thikĩrĩria, rũthingo nĩ rũkagũa, na inyuĩ arĩa mwĩ kũu thĩinĩ waruo mũninwo, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ amũrathime. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũhoera. Na tũrekei ndĩmwĩre, gaka gatĩ ũrona njikarĩire ka white gaka kagũrirwo nĩ mũtumia mũrata wakwa na nderĩgĩte kũnjarĩria wĩ kũrĩa Mombasa, gaka nĩko karũagĩrwo. Gatĩ karĩa wonaga ngavana aikarĩire rĩrĩa aracĩa mũcemanio, kau gatĩ nĩko karũagĩrwo. Gatĩ karĩa wonaga chairman wa mũnanda aikarĩire nĩko gateng'eranagio nakĩo. Rĩu ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũngĩ mararũĩra nginya gatĩ ka nyumba 10, chairman wa nyumba 10, tondũ nĩ arahota gũcera mũno nyũmba cia atumia ndigwa akĩroraga ũrĩa mahana. Andũ maheaga ũhoro ũgoraga o hau. Watua gũtuĩka atuĩka mũthuri kĩrorerwa, mũthuriki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ mwene kũgũithia rũthingo aroiga ona tũretenderetie nĩ ekũrũgũithia. Ona mũnyambararĩtie ũguo ta bishop wanyu ndahĩtania na mũnyũmbi. Ona ndaina nyĩmbo ciega njega ciĩ mĩrũri tondũ ngoro ndũĩ ũrĩa ĩtariĩ. Ũtakĩũĩ meciria makwa ũrĩa matariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai nĩ tũkũrũgama wega. Na nĩ tũkwenda twakuona mũnyũ ũrugĩtwo wega. Bwana asifiwe sana. Na tũtige gũtuĩka andũ a gũteng'eragĩra maũndũ marĩa marario nĩ andũ. Ngai nĩ arĩ tha. Na nĩ mwĩtiga nĩ Ngai ũtwendete, maũndũ mangĩ tũtingĩiguaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ rũthingo nĩ rũkagũa, na inyuĩ arĩa mwĩ kũu thĩinĩ waruo mũninwo. Ta njĩra ngĩninwo na inyuĩ nĩgetha kiugo kĩhinge ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Ta njĩra ngĩninwo na inyuĩ mũkaninwo nĩ tondũ wakwa. Ngai ndeithia kũrũgama, ndikaninithia atumia aya, ndikaninithia athuri aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndeithia kũrũgama Mwathani.
na kuria ndanahitia undekere tondu wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruthingo rũrũ mũrambararia rĩrĩa rũkũmomorwo nĩ Ngai, atĩ nao andũ arĩa marũnyitĩrĩire nao mathengio mathire. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire andũ a kĩama kĩa Ngai matirĩ mwĩtĩo. Ũguo na pastor wanyu agĩtĩa na agĩgũthinĩkania ũkamenya nĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩa Saitani. Opposite ya Ngai ũkorwo ndũĩ nĩ Saitani. Opposite ya mboco nĩ kĩ? Anga nĩ mbembe. Opposite ya mũtu wa ngima nĩ kĩ? Nĩ mũtu wa ngano kana nĩ mũtu wa ũgĩmbĩ? Ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Opposite ya kahĩĩ nĩ kairĩtu. Kairĩtu nĩ arĩtha. Opposite ya gũkorwo ndũrĩ wa kĩama kĩa Ngai ũkamenya wĩ wa ndaimono. Ũkamenya wĩ mũhoi Saitani. Na nĩwe ũkanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Na rũthingo rwaku rwakĩtwo na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega, ũguo ndũrĩ mũhĩu biũ. Ona ũhana ta andũ arĩa maragia ũhoro wao nĩ kũherethu maciarĩtwo ta matarĩ akinyu. Atĩ opposite ya mũtu nĩ mbembe. Inake wini kĩrĩa Ngai egũikara atĩa. Ngai witũ nĩ arĩtha. Na reke itũragie ũhoro ũrĩa wĩho, tũtikae gũtahwo meciria. Na ndũgaitange maithori maku. Andũ a Ngai kaĩ mũhanaga atĩ. Haiya. Kareke ngwĩre nĩ ndĩgũthomithia ũhoro wa maithori Ngai ahingũra ũndũ ũcio na akinyanĩria ũndũ ũcio. Maithori ma ruo ta marĩa matũmĩte mũtumia ũrĩa thĩinĩ wa Tirũ bũrũri thano wetagwo Sisera arũgamĩte kanyũmba-inĩ ũguo gatirica-inĩ arũthĩrĩirie, na marĩa marirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rakeli itũũra-inĩ kũrĩa Rama akĩrĩra ciana, na marĩa marirwo nĩ atumia Jerusalem nĩ marĩ ũrutani wamo. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtuĩka andũ a kwananga maithori. Kwĩ hĩndĩ ũrĩ maita tũmenyere tuga ũyũ nĩ twamenyerire akĩrĩra ũyũ. Ta rĩngĩ ikara haho ndaturwo nĩ mwena ũyũ ngarĩra. Ndaturwo nĩ mwena ũyũ ngarĩra ũyũ mũragiririe hurũke biũ. Andũ akwa nĩ arũrũ marangũmire kũngũma maranjacoka wĩra ihenya mũthee. Tũtirenda idakũre. Wandageria kũmera mwena ũyũ ndihurũkĩte biũ. Ũmwe aranjũririe atĩrĩ kahurũkĩte mwena ũmwe gatigio ũmwe. Ndendaga nyone kana hihi no mũkĩnjĩciragia. Na ndakorire nĩ mũnjĩciragia meciria ma thayũ. Thayũ ũrĩa Ngai witũ atũheaga na thayũ ũrĩa Ngai witũ atũhete na gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria, tigagai kũreka maithori manyu maitangĩke kũndũ guothe. Angĩkorwo ti Ngai ũrathaitha, tiga gũtuĩka mũitangi wa maithori, tiga gũtuĩka mũhuri wa mbeũ cia maithori. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ haha mũno nĩ arĩri. Hei, ũhoro wa maithori ũrabatara rĩrĩ, ona mahoya maingĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ arĩri. Haya. Atĩ rũthingo nĩ rũkagũa, na inyuĩ arĩa mwĩ kũu thĩinĩ waruo mũninwo, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa rũthingo-inĩ rũu. Ta rĩu inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa rũthingo rũirige wega na mũnyũ urugĩtwo wega wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rũthingo rũrũ rũngĩgũa, ona inyuĩ mũtingĩkorwo mwĩ handũ hega.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakorire ndirikanaga Ngai akĩhe rĩtwa rĩrĩ ndĩ wabici kũrĩa ndarutaga wĩra. Ndeciragia nĩ rĩa biacara. Ngĩkora nĩ rũthingo Ngai arenda rũgĩe na mũnyũ rugĩtwo wega, rwa kũirigĩra, rwa kũriĩra, kĩguũ gĩtikanine andũ a Ngai. No niĩ ndarĩroretie kũ? Mboco-inĩ kũrĩa TZ na mũcere wa TZ. Na ndandĩkaga marĩtwa mataraingĩrana. Theophilus Distributors. Ũkona na rĩtiroka. Ngĩruta kandi ingĩ cia Theophilus Fashion and Design tondũ ndageria kũgĩra itenge kũrĩa Wanda. Anga rĩtiroka. Tondũ Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ, no ithuĩ tũkoragwo na ihenya rĩa ũtonga. Tarĩu niĩ ndĩretwo ndaheo na ithuĩ ndona ndatengagĩrĩra ũtonga, gũtirĩ mũndũ ũthũire ũtonga. Nawe harĩa ndagerire, andũ a biacara mwĩhinya na Ngai amũrathime. Mũrathimĩirwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nguo cia itenge George Kiari. Ngĩkorwo ũguo tiguo mwene rĩtwa renda. Na nĩ ndanera andũ rĩu nĩ rĩtwa rĩtangĩthira, ona ũngĩgeria kũrĩnina. Rĩtingĩthira, ona biacara-inĩ yaku ndĩngĩthira, wĩyohanĩtie narĩo. Ũtũũro waku ndũngĩthira, ndũrĩ wa kũninwo ũguo we. Atĩ nĩ twana tuima na hau tũke tũkũhuhe ũguo ta mbembe. Togũta. Tũkũhorie togũta. Rũtambe rũrĩa ruogũta rũrĩa rwa kanyitĩra. Ndũngĩthira ũguo. Yagĩrĩti gwetherwo marĩtwa ĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkĩ kĩoneki gĩtikanjikia irima. Ndigũkua nĩ tondũ wa wĩra tondũ nĩ wĩra mũkuĩre. Niĩ ndirĩ igongona ndĩrarutĩra Theophilus TV Media Limited. Mwene wĩra akuire mũtharaba-inĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Mũratawe wa Theophilus akuire tene mĩaka mĩingĩ mĩthiru na nĩ igongona arutirwo. Rĩkĩohora thĩ yothe. Ũguo niĩ ndirabatara gũkua atĩ nguĩre kanitha. Ũngĩkorwo ũrĩ wĩra wa ũrimũ, ona ningĩ ĩtĩkĩra gũkua atĩ rĩu ndakua atĩ kanitha. Ĩhĩ. We ũrenda gũkuo, nĩ we ũgũkua tondũ nĩ ũbatarĩte nĩ gũkua. Bwana asifiwe sana. We ũrenda gũthirwo, ũcio ũrenda biacara yaku ithire kana maũndũ maku mahotome. Nĩ make mekũhotoma nĩ we ũrenda maũndũ mahotomu, no tiwe wĩyohanĩtie na rĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ muonere wa andũ kana nĩ mwarĩrie wa andũ kana nĩ mugĩre wa andũ. Makio nĩ mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo naguo. No ũthimĩrore kamenya aya nĩ maĩ marahũra na ndĩrĩ aya. Aya nĩ maĩ mekĩrĩte irũtũ-inĩ. Ndũgakuĩre kanitha, nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũkuĩre, no tũraria ũhoro waguo. Nĩ mũkuĩre nĩ Jesũ Kristo. Niĩ ndingĩũkuĩra. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Niĩ ndingĩũkuĩra ũyũ kanitha wa Theophilus Church. Igongona rĩaguo rĩarutirwo tene nĩ mũthamaki wa thamaki. Na gũtirabatarania Jesũ atĩ acoke mũtharaba-inĩ atĩ nĩgetha gũtuĩke gĩthirĩ nĩ ahotanĩrwo. Ĩhĩ, ũhotani wonekanire tene na akiuga wĩra nĩ warĩka. Ĩtĩkia Ngai
uiyuritwo ni urume no samba wa kumenya Ngai uria witikitie na wa kumenya Ngai uria wendete. Rĩrĩa andũ mehinga kũrĩa na kũnyua thire mĩrĩkaguma, ingĩra harĩa ũthiĩ ũrĩe nyama ũhũne ũinũke ũgakome. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa amenya nĩ gũthiũrũka marathiũrũka ũguo makĩgeria gũgũtega na mĩtego yothe, ikara thĩ na wambĩrĩrie gũcũnga, tiga kũmaka. Ũyũ ti wĩra wa gũikia mũndũ kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makurora ũguo makerirĩria ũtarĩ ho we, ũkarigwo wakorwo ũtarĩ ho rĩ, and then nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ wĩra ũcio waku ũrutaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, ndũrabatara gũkua nĩ tondũ wa nyũmba yaku, ndũrabatara gũkua nĩ tondũ wa biacara yaku, nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Mwene ũhoti nĩ akuire nĩ tondũ waku mũtharaba-inĩ. Na tiga ũguo, agũkuire maũndũ marĩa ũĩ na ũtoĩ. Nĩ waigua kĩng'ara? Agũkuire maũndũ marĩa ũĩ na ũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie tũrĩ ahotanĩre na tũrĩ aririkane nĩkĩ ũraigua maũndũ macio. Uraigua. Bwana asifiwe sana. Reke tuthome kamũra-inĩ ka 15. Ũguo nĩguo ngahingĩrĩria rũthingo rũu mathogota makwa. Tathikĩrĩria, ruo rũnene ona andũ arĩa marũtenderirie na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩ, rũthingo rũu rũtitũire ona kana andũ arĩa marũtenderirie. Naguo ũguo nĩ ta kuga anabii, haha nĩo harangenia, anabii a Isiraeli arĩa marathaga ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu, o arĩa monaga cioneki cia atĩ nĩrĩkũgĩa na thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ ona hanini. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Anabii ndũrĩka, anabii atũrĩku. Jeremia marĩrie akoiga matirathaga, nĩ tũgũkinya hau tondũ nĩ tũragĩthoma ũhoro wa Jeremia mahaũ-inĩ ma rũcinĩ. Matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Anabii aya ndũrĩka. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ akamera rũthingo rũrĩa mwakaga rũtitũire, nĩ akareka mamenye. Rũrĩa rĩrĩ mwakaga na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega, rũtitũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa wathiagĩra ogo-inĩ na ũragũri-inĩ rĩ, ũkĩenda biacara ciake ihotome na ng'ombe ciake ikue rĩ, ũciarĩithirie kĩrĩithia nginya ngamĩra. Ng'ombe icio wendaga ikue nĩ gũtherema ciatheremire. Jehova agakwĩra na akareka wone agĩtwara iria na rori. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũrĩa wahoyagĩra akua thire rĩ, ũrĩa wa Theophila, ndĩraiguire arakire kanitha wa andũ 30,000. Nĩwe ũrakire na Ngai akareka ũhĩtũkĩre hau, ũkona wakĩtwo na icicio iria thaka, ũkaigua to gũthira. Mũndũ ũrĩa wahoyagĩra hinge biacara rĩ, yake harĩa akomborete rĩ, agũrire nyũmba ĩyo na akĩgũra biacara ĩyo na akĩgũra ĩyo mariganĩtie. Amen. Ũkoria ũcio nĩwe ndagũraga,
ndarogaga ukuria ikaguthiaga atia guthiaga uguo ni tondu wa gukorwo wi thiini wa roho wa uiru ugaka ruthingo na munyoto irugitwo wega. Bwana asifiwe sana. Mundu uria ndageretie kubutithia wira kambuni-ini ri niwe uria uragurire nyumba iria aigire kambuni yake nene gukira iyo wamubutithagia. Bwana asifiwe sana. Mundu uria watunyithirie tukutuku ri tukutuku to maguru matatu na ngatuingi tukoragwo o Kenya. Ina kuma bũrũri manager ni kuri tukutuku tiga ni mukunjira ni itari ndoka riu nikio ndiroria mwathani arogocwo. Mundu ucio watunyithirie tukutuku ri lori ile ya maguru 10 ni yake nayo wona yahituka ri ni ya mutumia wake. Wira uria wageragia kuruta ni wa tuhu tondu wahuthagira munyoto irugitwo wega na nduri wa kiama kia Ngai wi muragani. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai uria wendete na Ngai uria nyendete aturwagirira muthenya no tuku nendwa Ngai amaheago na riria makomete. Mandiko makoiga ta mugwi wiguo kwa njamba noguo ciana itariria mundu aciarage munyinyi. Ici ciana ndiraciara unyinyi-ini wakwa cia kiroho rucio ni ikagacira riu itoimite magego mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Withiini uyu ndinaguo utungata-ini uyu ni ciana ndiraciara cia kiroho na mandiko ni maritie makoiga mugure ukoragwo guoko-ini kwa njamba noguo ciana itariria mundu aciaraga riria munyinyi. Ici ciana ndiraciara cia kiroho riu ndina hinya noho ti riu ndirahota kuguthuka ngioyaga moko na iguru ndugamite kana thikarite thi uguo noguo mukugia na hinya uthamaki-ini wa Ngai na mutiri agutorio na mutikage guoya na mutigatuike andu akuriraga o uguo fogothari. Ni mwaigua inyuĩ andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga gũkũ mabũrũri maya manene menyekana nĩ gũkoragwo mabũrũri maya manene. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ati mwatenderirie rugiri rũu na munyoto irugitwo wega ukigeria gwiciria uria kunina andu aya matiethira. Aya ni ciana iria tuciarite cia kiroho turi anyinyi unyinyi-ini witu. Hallelujah. Uguo ni muguthie kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ nĩ ndirikanaga maimamu akue tondũ ndakĩrĩ o mũndũ mũnyinyi. Ndarĩrire tondũ nĩ kũrarũ ndageragia gũkindĩra maithori ngĩkora niĩ ndirĩ maithori. Nding'ũri agĩkua tondũ ndakĩrĩ mũndũ mũgũgĩ. Ndari mundu mugi ndari mundu mugima. Ngiona ndagakurira ri andu amekuga ndirendete muthuri ucio. Nginetha makiaga. Bwana asifiwe sana. Ndienda gukiuga ndugakirire. No riri tiga guitanga maithori maku. Ndiona haria habatie ni kurirwo ndiaririre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩ mũranegena mũno Jose iyo makelele yenyu inasikika huku. Naguo ũguo nĩ ta kuuga anabii a Isiraeli arĩa marathaga ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu o arĩa monaga cioneki cia atĩ
nĩrĩkũgĩa na thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ ona hanini. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Haleluya. Ndika nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia mũno. Kengurure handũ he haha tondũ hena ũrutani ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 roiga atĩrĩrĩ, we nawe mũrũ wa mũndũ hũgũkĩra airĩtu a andũ anyu arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao. Ratha mohoro ma kũmarũithia. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene. Ariũ na arĩ ithe witũ, gĩkĩ ingĩtua kwaria kũngĩtuĩka kũrĩ na andũ ndĩratema, ingĩtuĩka nĩ kwaria kũngĩtuĩka kũrĩ andũ ndorota, ingĩtuĩka wa gũkĩaria kũngĩtuĩka kũrĩ andũ ndĩrahũra, no kiugo nĩ very clear. Airĩtu arĩa twĩ nao nginya makanitha-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũmahũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Na airĩtu a andũ anyu nĩ arĩkũ? Haha no mũkĩndeithirie andũ a Ngai. Andũ anyu nĩ arĩkũ? Arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, tondũ marathaga maũndũ moimĩte ngoro-inĩ ciao, no ti marĩa moimĩte kũrĩ Ngai, ti marĩa moimĩte kũrĩ mwene hinya kana kũrĩ mwene ũhoti. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo mahũgũkĩre na wambĩrĩrie kũmarathĩra ũhoro wa kũmarũithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gũtirĩ ũndũ ũtaarĩtio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ithuĩ tũtathomaga maandĩko. Na rĩrĩa Ngai araheaga kiugo gĩkĩ, nĩ kiugo kĩa ruo ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Ngai akĩnjũra makio nĩkĩ? Tokĩra, ngĩũkĩra. Tathoma ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli 13. Maũndũ maya marakũrĩria rĩ, maũndũ maya marakũgereria ruo rĩ. Bwana asifiwe sana. Ko taramenya andũ aya ti a kĩama gĩakwa, ko taramenya andũ aya ti a kĩama kĩa andũ a Ngai. Ko taramenya kĩama nĩ kĩrĩ thiri. Ũramakio nĩkĩ? Na watu wenye wako kwa studio mnapiga makelele sana. Ni mũkuma nĩ mũkũinũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ manyite ũmaikarie thĩ mũrũ wa mũndũ, airĩtu a andũ anyu. Na andũ anyu nĩ oru biacara-inĩ ciaku. Andũ anyu nĩ oru mawĩra-inĩ maku. Andũ anyu nĩ oru ona matikenagio nĩ kũu ũhikĩte kana kũu ũhikanĩtie. Andũ anyu arĩa wĩtaga andũ anyu, ona andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya mathayo nĩ yarĩtie na Mika, nĩ andũ anyu. Ũkerwo hũgũkĩra airĩtu acio mahe ũhoro, no marathĩre moimĩrĩra ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, no mere matigage kũrathaga maũndũ moimĩte ngoro-inĩ ciao, tondũ matariĩ ta mũnyũ ũtoirugĩtwo wega. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũkĩngararie kararia gĩkĩ kiugo, niĩ nĩ njũĩ ndũngĩnjigua. Ai, ona rĩu nĩ kuoha ũroha. Rĩu ũroha kĩ? Na nĩ ta kũnyita rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ wetha kiugo gĩa kũbinga gĩkĩ. Bwana asifiwe sana.
nĩ thĩna waku. Tinda hau ũgĩetherera maandĩko ma kũbinga gĩkĩ na ma gwĩ comfort. Niĩ no gũthiĩ njoke harĩa kiugo kĩroimĩte. Nĩ ndĩkirie. Ĩkĩra kĩngĩ nĩ ngũthikĩrĩria. Niĩ ndikũingĩra Google-inĩ. Google ti ya Ngai. Nĩ andũ acio na kũu kwa Google. Kiugo kĩa Ngai kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Ũrutani wa Ngai nĩ wa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ngoro ĩyo yaku ĩinamanĩte. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩwe ũguo rĩ, na makũrathagĩra maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩgĩtagĩra andũ hinya ta andũ anyu, na nĩ ndĩmwĩraga maingĩ. Nginya na your sisters in laws, your brothers in law, kũrĩa ũhikĩte na kũrĩa ũhikanĩtie, wengi wao ni sumu. Nĩo mangĩkũgũithia raithi tondũ nĩ andũ a nyũmba yaku na nĩo makũĩ wega. Na ingĩ matikorwo marĩ a kĩama kĩa Ngai. Tondũ ngĩkĩona mũndũ ũroka kũmenya Teresa Musume akeraga George Kĩarie, na Teresa rĩ, this time round rĩ, nyaraika ikũrũkirie njuĩrĩ mũno nĩ mwenje mũno, ũmũrore wega. Hau arathire kwenjerwo rĩ, he mwanake ũcio mwerũ rĩ, nĩ aramwenjire wega gũkĩra ũrĩa mũirũ. Ũkamenya ũcio nĩ wa kĩama kĩa ngoma, ũgatigana nake we ũgethira rũgendo rwaku. Bwana asifiwe sana. Tũtata tũu wona twanyu nĩtuo tũnyotaga mũno hĩndĩ ona ya ũhiki waku, nĩtuo twĩtagia matangi. Nĩ tũtata tũnyotu na tũcũcũ tũnyotu, nĩtuo ona tũhingaga ngĩti-inĩ mũno, nĩtuo twĩtagia matangi ma maĩ, na gwake mũndũ ndarĩigaga maĩ na karaĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nyenda kũhũthĩra aya tondũ nĩ arata akwa matingĩhũra mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩmũcokerere kamũra-inĩ ka namba 17 na namba 16. No ngahe kũndũ mũthiĩte. Ithe mũtirĩ o haha. Tathikĩrĩriai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga anabii a Isiraeli arĩa marathaga ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu, o arĩa monaga cioneki cia atĩ nĩ rĩkũgĩa na thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ ona hanini. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus rĩrĩa gũtarĩ thayũ nĩ mũmenyaga, rĩrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ mũmenyaga, rĩrĩa kwĩna ihunjio cia ndemano nĩ mũmenyaga. Inyuĩ mũnajuanga aya andũ nĩ ogĩ. Rĩrĩa kwĩna ihunjio cia bara nĩ mũmenyaga, ti atĩ mwĩ ciana, nyinyi sio watoto. Bwana asifiwe sana. Na ndigũcenjia ngwario ũguo njoke thiĩ ngakome, na ngũkoma ndĩte capa, sawa sawa. Tathikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 17. We nawe mũrũ wa mũndũ, hũgũkĩra airĩtu a andũ anyu arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, ratha mohoro ma kũmarũithia. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩrũgama haha ngerie gũtua gwĩ thayũ nĩ kuonekaga gũtirĩ thayũ. Ona ingĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware ngerie kũmuonia gwĩ gĩkeno, gũtikoragwo gĩkeno. Nĩ kũ fake, tondũ he mũnyũ ũtahĩte wega, ũtoirugĩtwo wega. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana inyuĩ mũrĩ o ahonoku, niĩ ndĩ mũhonoku. Tondũ nĩtwendete mũno kwĩhaka maguta mũhu-inĩ. Nĩtwendete mũno kwĩhaka maguta ndoro-inĩ. No nginya wambe wĩthambe wega, weherie ndoro ĩyo,
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ gĩkeno. Kĩrĩa tũheaga na agatũgaĩra. Akwa mũrĩ ahonoku mũndutĩre ũira mũnjĩre Jesũ nĩ mwathani na no amũmenyereire. Toniĩ hakwa nĩ ndamũrutĩra ũira wa ngoro yakwa na ndiarĩtie nĩ ngwaria, nĩ mathaa marakundera. Bwana asifiwe sana. Atĩ hũgũkĩra airĩtu a andũ anyu arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, retha mohoro ma kũmarũithia. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ona akorwo nĩ wanyu na nĩwe ohete wĩra ekamahĩtia, ambia yeye, kwani kuna nini? Mbere na haha nĩ wagana, we ndũrĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mũndũ acinũra mũcirika mwĩre we nĩ wacinũra mũcirika na tiwe wamwethete nĩ niĩ, tiwe aiguĩte nĩ niĩ aiguĩte. Ndũbatiĩ kũnjinũrĩra mũcirika. E mũruka na mwega, e moko-inĩ ma His Grace Honorable Right Reverend Archbishop Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoka mũndũ mũhũthũ, tiga gũthinĩkanĩria mũndũ ũcio. Tiwe gũkĩte gwetha, ti gwaku gũkĩte. By the way, we tiwe Theophilus. Okorwo ndũrĩ wamenya, we tiwe. Ruo rwa rĩtwa nĩ rũrĩ na ũrĩa ũnengeretwo. Bwana asifiwe sana. Okorwo wĩciragia nĩwe Theophilus, tiwe. Nĩ waigua? Ndũkũnyarira kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie. Ndũkũnyarira kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Na ũigua tokorara kũkehera mbere ya ice? Ya icembe. Nĩkĩ hau mũtararĩkio mũthĩ God's child. Na ndiĩhĩtie itakĩrĩgĩte kwĩhia mũticoki. Waigua tokorara kũkehera mbere ya kĩ? Ya icembe. Mwathani arogocwo. Ngai aroteithia athuri aya na atumia aya, tondũ mũkĩte gũcaria kiugo kĩa Ngai, mũtiũkĩte gũthinĩkanio ngoro cianyu. Na by the way, ndũrĩ mwana wakwa we wa gũciarana mwĩrĩ na thakame. Ũguo rĩngĩ gũkũma kĩroho-inĩ tiguo ingĩkũma mwana wakwa wa gũciarana mwĩrĩ na thakame. Batiĩ gũkũmenyerera wega we. Ndibatiĩ gũkũmata kana kanini hau. No ta inyuĩ mwakĩmenyerire, inyuĩ na ndamũkũma ona nĩ gũkena mũkĩ. Itamũkũmĩte rĩ, muonaga ta itarĩ kuo. Amen. Jose tatũhe rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũruta ũkombo-inĩ. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu na arua. Niwe wa urathimire
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo.
Theophilus TV, murata wa Ngai. Zaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, muke mukumerie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri